Rekei tuhoe. Ngai witũ mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahinda macio mahĩtũku na mathiru. Ngai Mwathani gatũtungata na njĩra nyingĩ, na rĩu Mwathani thĩ itũ matu-inĩ wona nĩ kwagĩrĩire nĩgetha ũtũcokie thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ twakĩhoya rũtha nĩgetha ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ibada ĩno Ngai, na nĩ tondũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩkĩo tũhana twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩre nĩ roho wake tũkĩrĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani, ningĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũcanjamũke tũirwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩagai a ũtonga wa ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho, ikaraga ũgĩkaga maũndũ marĩa makenagia Ngai, nake nĩ arĩkũhingagĩria ũrĩa ngoro yaku ĩriragĩria. Ĩkai ũtugi waku Ngai nĩ kĩndũ kĩrĩ batai, ciana cia kĩrĩndĩ igakĩrigitagia kĩgunyi-inĩ kĩa mathagu maku, irĩhũnagio ũnoru wa nyũmba yaku, ihũnage o wega na rũĩ rwaku rwa ikeno, nĩruo ũrĩtũmaga inyuĩre werĩ nĩwe gĩthima kĩa muoyo na tũrĩamũkagĩrwo ũtheri-inĩ waku. Karatathi ka namba 3, tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ agũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tũturie maru tumbũrĩre Ngai mehia macio twĩnyihĩtie, tũturie maru tũrĩ ngwatanĩro. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku othe nĩ wĩna nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũgakũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩra mũno nĩ ũndũ wa mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera mehia maitũ, tũrĩe thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ritũ wa ngoro citũ na ũro wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Nake Ngai ũrĩ ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akarĩo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, na arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũrĩrũmanĩrĩra na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na nĩ mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ũrĩa ithe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Tũikere nĩgetha tũthomerwo ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkorwo thĩinĩ wa Athamaki wa mbere 18, tũrutie kamuhari ka 30 kinya 39. Athamaki wa mbere 18, turutie kamuhari ka 30 tuthie kinya kamuhari ka 39. Akorwo nĩ muonete tũgũthoma. Hĩndĩ ĩyo Elija agĩkĩra andũ othe arĩa marĩ ho atĩrĩ, okokai mũnguhĩrĩrie. Nao andũ acio othe magĩthiathia makĩmũkuhĩrĩria. Agĩgĩthondeka kĩgongona kĩa Jehova kĩrĩa kĩagũithĩtio thĩ. Nake Elija akĩoya mahiga 12, o ta ũrĩa mĩhĩrĩga ya ariũ a Jakubu ũrĩa wakinyĩirwo nĩ ũhoro wa Jehova yaiganaga, o we ũrĩa werirwo ũũ atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩrĩa ũrĩtagwo nĩ Isiraeli
nake Elija agĩgĩaka kĩgongona gĩa kũgocithia rĩĩtwa rĩa Jehova na mahiga macio. Ningĩ akĩenja mũtaro ũkĩiganĩra ibaba igĩrĩ nene cia mbeũ cia kũhandwo ũkĩrigicĩria kĩgongona kĩu. Agĩkĩara ngũ wega, nayo ndegwa ĩyo akĩmĩtinangia icunjĩ, agĩcigĩrĩra ngũ igũrũ. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, iyũriai ndigithũ inya maĩ, mũmaitĩrĩrie, iyũriai ndigithũ inya maĩ, mũmaitĩrĩrie ihaki rĩrĩ rĩa njino ona ngũ igũrũ. Ningĩ akiuga atĩrĩ, ĩkai oro ũguo ihinda rĩa kerĩ, nao magĩgĩka oro ũguo ihinda rĩa kerĩ. Ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, ĩkai oro ũguo ihinda rĩngĩ rĩa gatatũ, nao magĩgĩka oro ũguo ihinda rĩa gatatũ. Namo maĩ macio magĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩu mbarĩ ciothe, onaguo mũtaro ũcio akĩũiyũria maĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, ihinda rĩrĩa kũrutagwo igongona rĩa hwaĩ-inĩ, Elija ũcio mũnabii agĩthiathia hakuhĩ na kĩgongona kĩu agĩkiuga ũũ, Wee Jehova Ngai wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Isiraeli, ndagũthaitha ũmenyithanie ũmũthĩ atĩ wee nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Isiraeli, ona atĩ niĩ ndĩ ndungata yaku, na atĩ njĩkĩte maũndũ maya mothe na uge waku. Njigua wee Jehova, njigua, nĩgetha andũ aya mamenye atĩ wee Jehova nĩwe Ngai, na atĩ nĩwe ũragarũra ngoro ciao igũcokerere. Hĩndĩ ĩyo mwaki wa Jehova ũgĩkĩgwa, ũgĩcina ihaki rĩu rĩa njino biũ, ona ngũ, ona mahiga, ona rũkũngũ. Mo maĩ marĩa marĩ mũtaro-inĩ ũkĩmacina biũ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ othe arĩa marĩ ho monire ũndũ ũcio, magĩkĩgwa maturumithĩtie mothiũ thĩ, magĩkiuga atĩrĩ, Jehova nĩwe Ngai, Jehova nĩwe Ngai. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Tũrĩ hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩkũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, nĩraikĩrio guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithĩra mema na arĩa makuĩte, na njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũturie maru nĩgetha tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo.
Haleluya. O ta ũrĩa Mũhonokia witũ aturutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta gũtũhera matũhagia, tware magerio-inĩ na kũgĩa ũru-inĩ, ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Thĩinĩ wa bulletins citũ karatathi kau ka namba 3 tũnyitĩre na ihoya rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Karatathi ka namba 3 thĩinĩ wa bulletins citũ tũhoe tũrĩ ngwatanĩro. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kiumia wa 19 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Tũhoe Ngai wĩirwo nĩ wendo, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũruta na ũndũ wa mũrũguo Jesũ, atĩ mũndũ wothe ũkwenda kũneneha no mũhaka atuĩke ndungata. Twĩna ngatho kuona atĩ Jesũ atũrutire ũũ na kĩonereria gĩake we mwene. Tũteithie nĩguo ta Jesũ twĩrutagĩre gũtungata arĩa angĩ tũtegũtara ngarama, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩtheru rĩkĩrĩrie kũgathwo. Amen. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wajĩkire wega wanyonia mahoya. Tũikarĩre itĩ nĩgetha njũrie maitũ Esther, tafadhali wĩtĩkĩre gũka. Nĩ wega makĩria thĩinĩ wa Thama 13 mũhari wa mbere iroiga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, nyamũrĩra marigithathi mothe ũmatherie, o kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩrĩambaga kuma nda ya nyina thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli, ona angĩkorwo nĩ mũndũ ona kana nyamũrĩ, kĩu nĩ gĩakwa. Na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova agagũkinya bũrũri-inĩ wa Kaanani akũhe guo o ta ũrĩa ehĩtire agĩkwĩrĩra, ona akĩrĩra mathoguo rĩ, nĩ ũkamũragĩra Jehova, nĩ ũkamũragĩra Jehova o kĩrĩa gĩothe gĩkarigithathwo, ona rĩo irigithathi o rĩothe rĩrĩa ũgakorwo narĩo rĩa ũhiũ waku, njamba ciothe nĩ cia Jehova. Irigithathi rĩothe rĩa ndigiri. Aya, verse number 14. Na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ matukũ marĩa magoka ciana ciaku ciagũkĩrĩra ciagũkũria atĩrĩ, ũũ nĩ atĩa wĩkaga, ũgacokia ũciĩrie atĩrĩ, Jehova atũrutire bũrũri wa Misiri na hinya wa guoko gwake agĩtũruta nyũmba ya ũkombo. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Firaũni omĩte ngoro yake akarega kũreka tũthiĩ, Jehova akĩũra marigithathi mothe ma bũrũri wa Misiri. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndutĩre Jehova igongona na kĩrĩa gĩothe kĩrigithathagwo kĩa njamba. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda kũnyiha mũno nĩ tondũ wa maitũ witũ ũyũ woka Mwathani Ithe witũ amatu-inĩ kĩgongona-inĩ gĩaku.
nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kũmũhe ciana, na nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kũmarera, na nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa harĩa Mwathani witũ matu-inĩ makinyĩtie. Na Ngai witũ mwene hinya wothe, ndungata yaku nĩ iguĩte arĩ wega na ũndũ wa wĩtĩkio. Ona ciana icio Mwathani itarĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ akwenda gũcikũra ta ũrĩa maandĩko maku Mwathani moigĩte, na ũrĩa Ngai witũ matu-inĩ ndungata yaku Musa arĩirie Aisiraeli mekage. Ngai witũ ndungata yaku yeka ũguo Ngai witũ matu-inĩ na ũhoro wa gwĩtĩkia, na ithuĩ twamũhoera atĩrĩrĩ Ngai, atĩ Baba mwega na mũigua-tha nĩ ũkũmũrathima we mwene, na nĩ ũkũrathima Mwathani ciana icio Ngai oka nĩgetha Ngai witũ matu-inĩ acikũre o irĩ kũrĩa irĩ Mwathani Ithe witũ mwene hinya wothe, na ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai witũ mwene hinya wothe ũromakinyĩria kĩrathimo gĩaku. Nĩ twamahoera Ngai nĩgetha ona rĩu Mwathani Ithe witũ matu-inĩ makũre mendekete nĩwe, ona mendetwo nĩ andũ Ngai. Nĩ twamahoera viva yaku Ngai nĩgetha Jehova Ngai witũ matu-inĩ ũmarorage rĩrĩa mekumagana na rĩrĩa megũcoka. Na rĩu onake maitũ witũ Mwathani nĩ twamũhoera nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmũririkana na kũmũtungata, ona akĩmahoera Ngai witũ mwene hinya wothe, na akĩhoera mũciĩ wake Ngai witũ Mwathani wĩtĩkagĩre kũmũigua. Na ũndũ ũrĩa Mwathani Ithe witũ matu-inĩ Baba mwega na mũigua-tha ũngĩmũrehere thĩna wa ngoro yake, nĩ twakũhoya Mwathani wĩtĩkĩre tu na ũndũ wa tha ciaku Baba mwega na mũigua-tha kũmweheragĩria thĩinĩ wa mĩthiĩre yake yothe Ngai. Mũrorage rĩrĩa kumagara na rĩrĩa gũcoka. Nacio Ngai witũ matu-inĩ indo ici Mwathani aruta na ũndũ wa gwĩtĩkia, nĩ tũkwenda Mwathani Ithe witũ matu-inĩ Baba mwega na mũigua-tha gũciamũra, wĩtĩkĩre gũciamũra na gũcitheria nĩ tondũ wa wĩra na ũtungata waku thĩinĩ wa nyũmba ĩno na kũndũ kũngĩ. Nacio iria Mwathani Ithe witũ matu-inĩ atigana thutha Ngai, twaha wĩtĩkĩre gũcimenyerera nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku, na nĩ tondũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, nĩkĩo tũhana twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Bwana asifiwe. Leo niturie praise and worship nigetha metĩkĩre gũka. Praise and worship dakika ta 10. Praise and worship. Kai tũrũgame na igũrũ tũgĩe na hĩndĩ ya kũgoca Mwathani. Ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe, rĩrĩa ndaigua ndĩ na hinya, ngaigua ta ngũhinyĩrĩrĩka mahinda mothe. Tũmũinĩre tondũ nĩ agĩrĩire. Tũhũre rũhĩ. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, tũine. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ndĩgocaga Ngai wakwa, ndĩgocaga Ngai wakwa, ndĩgocaga Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩmũinĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ kĩhoti,
matuko makwamo ene mwana kende moinere Hallelujah ene mwana kende moinere ene mwana kende moinere matuko makwamo ene moye tunde mogoche Hallelujah ene moye tunde mogoche ene moye tunde mogoche matuko makwamo ene moduri de mokumye Hallelujah de moduri de mokumye de moduri de mokumye matuko makwamo motumia de mokumye Hallelujah motumia de mokumye motumia de mokumye matuko makwamo Nakora de moinere Hallelujah Nakora de moinere Nakora de moinere matuko makwamo Nakora de modadaye Hallelujah Nakora de modadaye matuko makwamo Kayo akiro de mwendete Kayo tasenjagia de mwendete Ngoro yakwa ni kumwenda ngoro yakwa ni kumwenda ngoro yakwa ni kumwenda ngoro yakwa ni kumwenda Kayoyo airathimo ni mwendete Kayoyo athayo ni mwendete Kayoyo ohonokio ni mwendete ohonokio ni mwendete Kayoyo ohonokio ni mwendete mwathani na ngoro yakwa kamwenda Kayoyo tacenjagia ni mwendete Kayoyo tacenjagia ni mwendete Kayoyo tacenjagia ni mwendete mwathani na ngoro yakwa kamwenda Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwanjerũ ĩna irimo ingĩ Toya tomo mameshurego Kiuma thĩ no teni moike Ikaraga Zodere yakwa njerũ ena riri moike Toya tomo mameshurego Kiuma thĩ no teni moike Ndĩthiaga Ndĩthĩinĩ wa roho Nĩngahoyaga Ndĩthĩinĩ wa roho Ngakenaga Ndĩthĩinĩ wa roho Tondũ nĩwe mũtongoria wakwa Jesũ arora tũboneke na gĩkeno Ndĩthĩinĩ wa roho Nĩakĩraire Nĩndacokia ngatho Nĩkũhũre Niĩ ndĩthiaga Ndĩthĩinĩ wa roho Ndĩthĩinĩ wa roho Ngakenaga Ndĩthĩinĩ wa roho Tondũ nĩwe mũtongoria wakwa Narĩo ihinda rĩrĩ nĩtũcũthĩrĩirie njamba cia ita iria cia Mwathani ikĩrũa na mbarĩ cia mbere kĩroho
ithuĩ tũthiage thĩinĩ wa roho thĩinĩ wa roho kenage thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩyũmĩire baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩyũmĩire baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩyũmĩire baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩyũmĩire nĩkĩo twanĩrĩra tuga na mũgambo atĩ nĩ twanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩ tũgwĩtaga twĩthĩ nayo rĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga mũgwĩtaga twĩthĩ nayo rĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga nayo rĩ matu-inĩ twanĩrĩra twauga na mũgambo atĩ nĩkĩo twanĩrĩra twauga na mũgambo atĩ namo marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa rĩaku nĩrĩo inene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa rĩaku nĩrĩo inene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa rĩaku nĩrĩo inene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa rĩaku nĩrĩo inene ithuĩ twakũgoca twauga na mũgambo atĩ ithuĩ twakũgoca twauga na mũgambo atĩ wĩ mũnene twauga na mũgambo atĩ nĩ ũrogocwo twauga na mũgambo atĩ nĩ Ngai wagĩrĩire twauga na mũgambo atĩ nĩ Ngai twakwĩhoka twauga na mũgambo atĩ nĩwe Ngai niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba nowe ũhe muoyo naguo niwe waheire niwe ũgiragia ngwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩtina ngathaka we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega mo maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ
Gota Shokeria Wela Kumadani Nonindako Hoya Tumage Wende Mono Tutigota gucokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa wega ũrĩa tũkinyagiria nĩ twĩkĩte wega Mwathani ũtũhe kĩheo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ ũtũhe irio cia kũrĩa Mwathani nguo cia kwĩhumba ũtũmenyerera Mwathani kuma kĩroko kinya ũgatuka Mwathani mĩthenya yothe Mwathani tũgete thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ wega Mwathani nĩ ũndũ wa kũmenyerera makinya maitũ tũgĩthiĩ tũgĩcoka Mwathani nĩ ũkorwo tũrĩ hamwe na ithuĩ amũkĩra ngatho citũ Mwathani weno Ngai na twanyiha mbere yaku Mwathani tũkĩhoya ũthiĩ na mbere na gũtũtheria hamwe gatũrĩtĩkĩrĩke harĩ we Mwathani ona tũgĩkũgatha na tũkĩrehe mabataro maitũ na kũrĩ we nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa bũrũri witũ nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa atongoria aitũ kuma ũrĩa mũnene mũno Mwathani kinya matũtongoragia matũũra-inĩ maitũ Baba mwega tũkĩneana bũrũri ũyũ moko-inĩ maku nĩ twahoya kũmenyererwo na gũikario nĩwe Mwathani mabataro maitũ Mwathani nĩ ũmwe mũno makĩria tũbatairio nĩ kĩrathimo kĩa mbura Mwathani ĩrĩa we wiki nowe ũngĩheana Mwathani mwega tũiguĩre no tũkinyirie kĩrathimo kĩu Mwathani tũhe thayũ Mwathani tũkĩruta mawĩra maitũ tũhe Mwathani mĩciĩ-inĩ itũ tũhe thayũ Mwathani bamĩrĩ-inĩ citũ Mwathani tũhe wega waku Mwathani ona kũrĩa guothe Mwathani tũtũnganaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai mwega tuonage wega waku mahinda marĩ mothe ũhe Mwathani atongoria acio aitũ ũũgĩ nĩgetha magĩtua matua Mwathani matue matua Mwathani magĩrĩire Mwathani magũtũtongoria na njĩra ciaku Baba mwega tuone wega ona kanitha waku Mwathani twenda kuoneana kũrĩ we Ngai mwega ũthiĩ na mbere na gũtũkinyĩria wega waku wa igũrũ ũrathime Mwathani ndungata ciaku arĩa wĩitĩrĩirie maguta matũtongoragie Baba mwega nĩgetha magĩtũtongoria Baba makorwo matongoretio nĩwe Mwathani maiyũrĩrĩirwo nĩ wega waku Mwathani nĩgetha mahote ona gũkinyĩra ngoro iria icucĩkĩte ngoro iria ciũrĩte Mwathani na arĩa Mwathani magĩkorwo me nduma-inĩ Mwathani Baba mahote kũmonio theri thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ mothe na tũgĩthiĩ na mbere Mwathani na gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ tũkĩharĩria kũigua kiugo gĩaku Mwathani ndungata yaku ũromũhũthĩra kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire Ngai nĩgetha tũkinyĩrie ndũmĩrĩri yaku maũndũ mothe manene na moko-inĩ maku Baba mwega ũtũrathime na ũtuĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na twacokia ngatho amen amen tũikarĩre itĩ nĩgetha tũthomerwo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ ngwenda kũmũgeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na already tũrĩ anyite ũgeni nĩ vicar wa parish koguo tũigue tũrĩ harĩa hatwagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere na service no ngwenda gũtambũra retired Archdeacon Joshua Garuya arĩa twĩ nake ũmũthĩ ũigue wĩ mũnyite ũgeni ona tũgĩthoma na ithuĩ na tũrakena wĩ gatagatĩ gaitũ nĩtũĩ wĩ mũrata wa kanitha ũyũ na wanatũthomithia ndiũka nĩ ũririkanaga nĩ watũtwarĩte na harĩa Mariapolis harĩa Ruiru ũgĩtũthomithangia nĩ ngũririkana nĩ Ngai akũrathime ngwĩciria mũtungatĩri nĩ egũkũhe kahinda nĩgetha ũtũgeithie ndiũĩ kana kũrĩ mũgeni ũngĩ ũtũcereire hihi kũrĩ mũgeni ũtũcereire ũmũthĩ kana ithuothe tũrĩ regular members ithuothe tũrĩ regular members kĩiguai mũrĩ anyite ũgeni mũno thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ maũndũ marĩa twĩ namo no kũririkanania nĩ tũkoretwo tũkĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa membership wa kanitha kwerũhia ona arĩa twĩyandĩkithĩtie tene tũkoretwo tũkĩerũhia membership na kũrĩ andũ aingĩ matarĩ maracokia fomu ona kũrĩ angĩ matarĩ maroya fomu na fomu ciĩkuo na itirendio nĩ free no kuoya na kwandĩka rĩtwa rĩaku
tumauru tunini turia tukiuritio hau ucoke umirehe guku ofici itu kana umeneane kuri mutongoria wa mahoya maitura rianyu na ni gukorwo ikinyite na Ngai witu ni akumurathima ni undu wa gwika uguo. Muthenya wa Sunday na turoka niguo muthenya uria tuhetwo ni vika wa gutungata kigongona giki gia St Monica turia tukoretwo tugithomithio mweri uyu koretwo tugithomithio uhoro wa kigongona na ni tukaheo mweke riu muthenya wa kiumia tuke na iheo citu tuke tutungate kigongona giki gia St Monica ria Ngai akamuteithia tugoka twihaririirie muthenya wa kiumia. Harambee ya development iria gatongorio ni arume ni kiumia kiria kingi mweri 3 turoria arume mathie na mbere na guikia mbeca ciao thiini wa account itu kuria Equity guku Supreme Branch ugikorwo nduguthie no huthire pay bill ya Equity 247247 na indo ciaku ni igukinya itonya account-ini na tugaikorwo twihaririirie wega muthenya ucio wa mweri 3 na wandu aya gitugoka atumia aitu na youth members tugoka twihaririirie gusindikisha arume a kanitha. Ngai ni agaturathima. Kwina rugendo ruhaririirio ni diocese rwa arume magithie gucera kuria na Nyuki kuria Ole Pajeta Conservancy rwa thiku 3 kuma mweri 16 nginya mweri 18 ni rwarihwo turariha ciringi 17,000 o mundu cia transport na maundu maria mothe magakihuthika thiini wa thiku icio 3 na tuhetwo account hau bulletin-ini haria ungiikia mbeca ciaku nigetha ikinyage mbere tugagituranira na athuri aria angi a diocese tugathomithio tukirelaxaga na nayo harambee ya andu ethi o ya development igakorwo ku December mweri 4. Atumia itu no turathi na mbere na kuririkanio uhoro wa mahoya ma every Wednesday o Jumatano thaa 11 cia hwaini guku kanitha-ini niguo tukaga tugeturanira na atumia aria angi a kanitha tukahoera bururi witu kanitha witu micii itu na mwathani no ari murathimaga aria mwitikagira kwiheana. Kurikiriria ni ati he kadi tutumeirwo haha kuma kuri family ya Ani Geshiro. Ani Geshiro ni member wa mortgage prayer cell maroiga mena ngatho kuri a Cristiano othe a St Monica ni undu uria mwamahoeire na mukimanyitirira mukimacerera kahinda karia maratigirwo ni maito wao makoiga Ngai witu amurathime ni undu wa utungata ucio mwathani atuike wa kumurathima na riu mwathani amurathime tugithikiriria kiugo giake githeru. Thank you very much Vice Chair ni tondu wa gwituthomera wega. Riu ni twerwo gatagati-ini gaitu twina Venerable Joshua Ngaroya na ni umwe witu thiini wa diocese ino ni mutungatiri umwe witu. Riu niokite na ni ngumuria na gitio etikire guka nigetha tugeithie na tondu ni mwerwo riu ni ahurukite kuma active ministry ya gutungata turia turatungata atwire uria areka thutha uyu na toguo moigwa ni murata wa kanitha uyu
ona hindi yo Venerable Joshua wathomithagia atongoria no ni ndagwitite uhoro ucio ukiri wa magegania na nitukenete nukorwo ri hamwe na ithui geithia andu aya Nindamugeithia. Bwana asifiwe. Ndi mwega ndirakenera Jesu no anduritie na no turatwarana nake titherwo ninjukangaga guku ngithiaga ngiukaga na hindi ingi njiraga guku ndamwirire riu utungata wakwa utungata mwathani nathiite akinyonagia utungata na mithaa mingi muno ndakorwo ndigukorwo ndikihunjia kana pulpiti kana kuria kungi wira uria mwathani andithitie ni wa guikara thi ngandika mabuku ndi ndokite guku mo makigura ibuku ndari nario riu ndina mangi meri mati manene ta riu ndari nario mwathani ni andithitie kuona ingiandika ibuku inini tubuku tunini andu ni megutiga kunoga andu ti athomi muno koguo riu kanini megugithoma gaka mutumia ndona ndendeithie hindi imwe na nĩ agathomire koguo ona nĩ gũthoma oigĩte atĩrĩrĩ getting into the spirit of gratitude mũtũrĩre wa mũkristiano ũndũ ũrĩa ũmũritũhagĩra nĩ rĩrĩa agĩa na ngoro ĩngĩtũma age ngatho twathomaga twana twa tene kaheagwo ũcũrũ gagekĩrĩrwo gĩkombe kĩnene gĩgatuĩka gĩtingia gakarĩra gagekĩrwo gakombe kanini kaiyũra gagakena na gũtikũmata kana nĩ hatigara ũcũrũ ũngĩ rĩu ũguo nĩguo tũhana no rĩu message nĩ atĩ tuonage mwena ũrĩa mũiyũru na nĩguo kabuku karaiga hena maũndũ maingĩ itarĩ na thaa cia gũtarĩria ona mathaa nĩ mathiangu no gaka ndĩnamo harĩa ciringi igana ndĩrendia nĩ nyandangĩtie ndĩna tũbuku nĩ nyendete makĩria magana merĩ njũthĩrĩirie magana matatũ koguo nawe ndũgatigĩrĩrwo rĩu nĩ igana rĩmwe ngĩcoka ngĩambĩrĩria kũgweta kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga andũ makinya mĩaka na harĩa ũguo makoiga nĩ tũkũrire na magakũra amwe magatũra na thĩna wa mĩĩrĩ na magakuti thimo no Zaburi 90 atĩ mĩaka itũ 70 na niĩ ngoiga ti ũguo tiguo harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte handĩkwo ũguo na kĩu gĩkĩrĩ ho ndirĩ no ndigũkĩte kũmũthomithia ngũkĩte kũmũhe ũhoro wa rĩrĩ rĩretwo you can enjoy growing old na mũndũ arathoma growing old ageciria nĩ gũthiĩ na kamũtirima grow old nĩ atĩ o ũguo ũrathiĩ na mĩaka yaku ti kuga nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩaga hinya ndĩronire gĩtũ kahengeri akĩhongwo nĩ Jeff Koinange na arĩ ona hinya rĩu angĩkorwo nĩ kwenda kũgĩa na hinya ta wa gĩtũ kahengeri na arĩa angĩ mena hinya ibuku ta rĩrĩ na ũrutani mwega mũno tondũ nĩ rĩrakwĩra wa mbere wagĩrĩirwo kũmenyera tombo waku ũtige gũthiĩ kũbicĩrĩra rĩrakwĩra ũhoro wa mwĩrĩ exercise ũgwĩka mũrĩre ũkũrĩa na ũhoro wa gũkoma na kwanja ũhoro wa ũcio hena ndeto nyingĩ mũno nyandĩkĩte hau tondũ nĩ nduĩrĩtie na ngona rĩmwe andũ matikomaga nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ rĩmwe nĩ meciria maingĩ na mũndũ nĩ ekwĩrwo akĩmarekie na erute kũmarekia rĩrĩ narĩo rĩ ciringi 400 ũyũ nĩguo rĩu ũtungata wakwa ndirarĩithia ngũrwe ndirarĩithia ng'ombe nyirangaria nĩ arĩmangaga no nĩ mũĩ ũrĩmi ũrĩa ũhana no ũrĩmi wakwa wĩ haha koguo ũngĩkenda na no ũgũrĩre mũndũ ũngĩ tũu twĩ harĩa na thengio mũtungatĩri nĩ kũhingũrĩra mũrango gwaku tũmũhũrĩre rũhĩ wega rĩu tũgũkĩra na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo nĩgetha tũhunjĩrio nĩ vice chair witũ na hĩndĩ ĩyo noguo tũkorwo tũkĩheana icunjĩ cia 10 cia gũcokia ngatho na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩkorwo ũrĩ nakĩo
kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ ndũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Rĩrĩa ihuhũkanio igĩtũthugathuga, ĩgĩgatũgitĩra agĩtuonia njĩra. Mĩtitũ ya Roho ĩmũnũkĩrĩraga, rĩrĩa kĩrehagĩra arĩa ahoreri. Ngai tũikare thĩ. Ngai tũhoe. O rĩngĩ nĩ twanyiha mũno mũno mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, Ithe witũ wa igũrũ, nĩ ũndũ wa mweke ũyũ watũhe wa gũthikĩrĩria kiugo gĩaku gĩtheru. Tũtaũrĩre rĩu kiugo gĩaku gĩtuĩke ũteithio witũ, tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rwa gũgweterera. Twahoya na mau manitũ nĩ watũigua rĩĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo na mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Amen. O rĩngĩ nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani na Kristo wa Ngai nĩ Mwathani ngoro-inĩ yakwa nĩ ahonoketie na ngakena gũtwarana nake. Tũkoretwo tũgĩthomithio ũhoro wa kĩgongona mweri ũyũ wothe. Ũndũ ũcio ũrĩa ũratwarana na thimu itũ ya mwaka, ũhoro wa kwĩhanda wega wĩra-inĩ wa Ngai. Tondũ ũngĩmenya ũhoro wa kĩgongona na ũhingie wendi wa Ngai, nĩ ũkwĩhanda wega wĩra-inĩ wa Ngai na nĩ ũgũtuĩka wa kũrathimwo. Wana retired archdeacon atĩ ona wĩna mĩaka mĩingĩ no ũrandĩka kĩrathimo kĩnene. Tũgũkena na kĩrathimo kĩu kiumanaga na ũhoro wa gũtungata Mwathani na gũikara ũmwendete mahinda marĩa egũkũhe. Nĩ ndĩrerogera TV hwaĩ, ndĩrona ndeto cia kũmakania ũrĩa bũrũri witũ ũgĩte na thĩna wa ng'aragu nĩ ũndũ wa kwaga mbura. Werorera matũũra mamwe ta kũrĩa Turukana ũkaigua tha atĩ ciana irarugĩrwo mbegũ cia mũtitũ igatherũkio nĩgetha inine thumu ũrĩa wĩ thĩinĩ wacio, maĩ magaitwo macoke marĩe mbegũ icio tondũ gũtirĩ na irio. Angĩ warora mahiũ mao nĩ mathirire, ngamĩra nĩ ikuire, ng'ombe ciao nĩ ikuire. Nĩ kwĩna kahinda karitũ. Arĩa mena matigĩtie ngamĩra maratwara makarĩithia mĩgũnda ya andũ, gũkagĩa na ngũĩ tondũ andũ nĩ mararũĩra resources iria itigarĩte nini, na nĩ tondũ wa thĩna wa mbura. Ona tũkerwo nyamũ cia gĩthaka nĩ cianjĩrĩirie gũkua. Ndaiguire njogu ciagwetwo njogu nyingĩ mũno thĩinĩ wa conservancy ya Tsavo. Makĩria ma njogu 100 nĩ ikuĩte na nyamũ ingĩ nyingĩ ndwĩga na iria ingĩ tondũ gũtirĩ na mbura. Na nĩ ũhoro wa kĩeha. Na ũguo nĩguo kũhanaga mahinda marĩa tũthomeirwo
haria tuthomeirwo rugano rwa Elijah thiini-ini wa Athamaki wa mbere chapter 18. Mbura yagĩte bũrũri kũu wa Samaria mĩaka 3 na gũkagĩa na ng'aragu nene, nĩ kwarĩ na thĩna. Ona mũthamaki Ahab agĩgakinya gũcaria mũthuri wetagwo Obadia nĩgetha amũtũme agacarie Elijah. Gũtiarĩ kwega, kwarĩ no ritũ. Nĩ tũgũkena tuona thirikari itũ ĩgĩtũma irio kũu kwĩna ng'aragu, tondũ nĩ marageria ũrĩa mekũhota. No ta ithuĩ ta Kristiano twĩna wĩra, twĩna jukumu itũ ya kũruta. Tũthaithe Ngai witũ aigue tha, etĩkĩre gũturĩria mbura. Na ũndũ ũmwe ũgũtũma Ngai atũthikĩrĩrie, nĩ tũngĩtĩkĩra Akristiano tũcoke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Koguo topic itũ ũmũthĩ nĩ ũhoro wa gũcoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũngĩrora rĩrĩa Elijah macindanaga na anabii a ngai cia maheni, marĩ aingĩ mũno. Ngai ĩmwe yetagwo Baali yarĩ na anabii 450. Harĩ ngai ĩngĩ yetagwo Ashera, nayo yarĩ na anabii 400. Kwani ta kuga marĩ anabii 950 magĩcindana na mũndũ ũmwe, Elijah. Anyũkuona anabii aya 950 wĩtĩkio wao wahandĩtwo harĩ ngai cia mĩhianano. Mahandĩte wĩtĩkio wao kũrĩ ngai ĩtangĩmateithia. Elijah ahandĩte wĩtĩkio wake harĩ Ngai wa ma, Ngai wa Isiraeli. Na nĩ ũkuona ũrĩa tũthomeirwo maũndũ marĩa mekirwo nĩ anabii aya, makĩgeria gũkaĩra ngai ciao, makĩgeria gwĩtemanga na hiũ cia njora, makĩgeria maũndũ manage mothe, na makĩanjĩrĩria kũhoya kuma rũcinĩ nginya thaa 6 cia mũthenya, na Ngai wao ndetĩkĩrire kũrehe mwaki. Elijah tondũ nĩ amenyaga Ngai ũrĩa arahoya rĩ, ihoya rĩake rĩarĩ ihoya simple na straight forward. O kwĩra Ngai wĩgocithie rĩu, we Ngai wĩgocithie rĩu, nĩgetha andũ aya mamenye atĩ we wĩ Ngai wa ma na wĩna hinya. Na rĩrĩa arĩkirie kũhoya, no mwaki waikũrũkire. Nĩgetha Elijah aingĩre mahoya-inĩ rĩ, harĩ ũndũ ũmwe ambire gwĩka. Ambire gũcokanĩrĩria na gũthondeka kĩgongona kĩrĩa kĩahehenjetwo na gĩgathũkangio, agĩĩta andũ makuhĩrĩrie kĩgongona nĩgetha mone magegania ma Ngai. Ũguo nĩ taguo tũrerwo ũmũthĩ atĩ rekei tũkuhĩrĩrie kĩgongona kĩa Ngai, rekei tũcoke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũthondeke kũrĩa kũhĩtanĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, tũthondeke kũrĩa tumĩte nja tũkaga gũkenia Ngai. Na tweka ũguo Ngai witũ nĩ egũtũiguĩra tha na nĩ ekuria mbura bũrũri witũ, o thirikari ĩgĩthiaga na mbere na ũrĩa ĩreka. Nĩ tũkoretwo tũkĩririkanio ũhoro wa kĩgongona, na tũkerwo haha nĩho Ngai acemanagia na andũ ake.
na nĩ handũ hatheru. Ona wĩna mũkristiano ũgĩkuhĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai, tuĩka mũtheru, wĩtherie, tigana na maũndũ marĩa ũkũmenya atingĩkenia Ngai witũ, nĩgetha ũhote gũkuhĩrĩria kĩgongona gĩake, nĩgetha etĩkĩre gũtũthikĩrĩria. Na twakinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũmũinĩre tũkenete, tũmũhe worship toguo tweka, tũmũ praise, tũmũthathaie, tuge ũrĩa e mũnene, nĩgetha nake akene, etĩkĩre kũhingũra ndirica cia irathimo, na tũikũrũkĩrie irathimo. Twakinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai-rĩ, rekei tũheane iheo cia gũcokia ngatho. Tũcokerie Ngai witũ ngatho tondũ nĩ mwega. Tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkaga, na tweka ũguo nĩ tũkũhutia ngoro ya Ngai, na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩra tha. Rekei tũhoe twakinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũmũria tũkirĩre mehia, tũmũthaithe, tũke na ngoro ihenjekete, tũmũthaithe na tũkirĩre mehia. Twakinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, rekei tũthondeke irĩkanĩro citũ na Ngai, twĩre Ngai maũndũ marĩa tũrenda, ũhoro ũkoniĩ mĩciĩ itũ na mũtũrĩre. Tũmũthaithe nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ, tũmũthaithe nĩ ũndũ wa ciana citũ, na twĩtĩkĩre kũmwehera iheo na maũndũ marĩa tũkũmwĩrĩra, maũndũ marĩa tũkwĩrĩra Ngai witũ, tũtigĩrĩre nĩ twamahingia. Nĩ tũririkanagio nĩ mũthuri wetagwo Solomon, ũrĩa warĩ mwana wa Daudi. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Ecclesiastes, nĩrĩo twĩtaga ibuku rĩa Koheretho 5 kamũhari ka namba 4 na 5, nĩ ũkuona ũrĩa Solomon atũririkanagia atĩ ũngĩmenya ũkwĩrĩra Ngai kaũndũ na ũrege kũhingia-rĩ, ona tiga gũtinda ũkĩmwĩrĩra, tondũ warĩkia kũmwĩrĩra nĩwe ĩkĩra thirĩ. Rekei maũndũ marĩa tũkwĩrĩra Ngai witũ tũhingie, na Mwathani nĩ egũtũiguĩra tha, nĩ egwĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha. Ta ũrĩa twĩragwo nĩ buku ya Ngai ya maũndũ, tumĩtaga 2 Chronicles chapter number 7, maũndũ ma matukũ ma tene. Tũririkanagio nĩ mũthamaki Solomon o rĩngĩ atĩ tũngĩgerera mathĩna-inĩ ta maya tũragerera ta bũrũri, tũcoke tũtuĩke andũ a gũcoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũhere mehia maitũ na twĩtĩkĩre kwĩnyihia. Ngai witũ nĩ egũtũiguĩra tha na nĩ egwĩtĩkĩra kũhonia bũrũri witũ. Ciugo icio ciaririo nĩ Ngai mahinda marĩa Solomon ahingũraga kanitha ũrĩa arĩkĩtie gwakĩra Ngai, akĩhoya Mwathani, nake Mwathani akĩmwĩra nĩ egũikarania nake kanitha-inĩ ũcio, no nake atuĩke mũndũ wa gũcokaga kĩgongona-inĩ akerira mehia make, na Ngai nĩ arĩikaraga ahonetie bũrũri wake, na akĩmwĩra mwaikara mũndĩĩte, gũtirĩ hĩndĩ gũkaga ũmwe wanyu ũthamaki-inĩ wa Isiraeli. Nĩtũĩ atĩ mũndũ nĩ mũndũ, na Solomon nĩ acokire aikaranga akiuma wega-inĩ wa Ngai, na Isiraeli ĩgĩtuĩka ya gwatũkana nĩ ũndũ ndahingirie
uria erire Ngai. Rekei tutuike andu a kwihitha hau kigongona-inĩ kĩa Ngai, tumucokerere nigetha Ngai witũ etĩkĩre gũtũiguĩra tha. Kigongona kĩa mbere tũgũthondeka nĩ ngoro citũ. Twambe tuhere mehia, tuhere mehia nigetha ona tũgĩũka kũrehe indo citũ, tũgakũrehe indo citũ mũthenya wa Kiumia kigongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai agetĩkĩra gũciamũkĩra na etĩkĩre gũtũrathima. Tuherete mehia ngoro-inĩ citũ, tucoke tuthuthurie mĩtũrĩre itũ, turore nĩ ha hihi twaumire nja ya wendi wa Ngai. Twahota gũkorwo hihi kwĩ hingo twatungataga kanitha wa Ngai, atumia makaingĩra ikundi-inĩ cia atumia, athuri makatonya ikundi cia athuri, na andũ ethĩ taguo, tũgatungata Ngai na gĩkeno. No nĩ gwakinyire hĩndĩ tũkĩambĩrĩria kũnoga, tũkĩigua tũtikwenda gũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ. Ngai witũ aratũringĩrĩria ũmũthĩ, rekei tũcoke ũtungata-inĩ ũcio twekaga ũrĩa wakenagia Ngai, nigetha etĩkĩre kũhonia bũrũri witũ. Ona kũrĩ o hingo twaheanaga mbeca na indo ingĩ citũ nigetha ũtungata ũthiĩ na mbere nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũkaheanaga iheo hĩndĩ ya development, tukaheanaga taithi citũ wega, tugacokagia ngatho na tukarutaga mĩhothi ya kwĩyendera na njĩra njega. No nĩ hakinyire handũ tũgĩcoka thutha. Ngai witũ aratũririkania atĩrĩ, rekei tũcoke harĩa twarĩ, tũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai na indo citũ, tũthiĩ na mbere na kũmũhe iheo iria twamũheaga, na nĩ egũtũiguĩra tha atuĩke wa kũhonia bũrũri witũ. Ona kũrĩ o hĩndĩ twathiaga mahoya ma matũũra, tũgathiĩ tũgakena tũkĩgoca Ngai twĩ na Akristiano arĩa angĩ, tũkamũthathaiya na tũkamũcokeria ngatho thĩinĩ wa mahoya ma matũũra. No nĩ hakinyire handũ tũkĩnoga, tũkĩambĩrĩria gũcoka na thutha, tũkĩambĩrĩria kũigua mahoya nĩ matuĩka mũrigo. No tuorio gĩtũmi, ona tũtingĩheana gĩtũmi, tondũ gũtirĩ gĩtũmi tũngĩhota kũrũgamia. Ngai witũ aratũririkania ũmũthĩ, rekei tũcoke mahoya-inĩ macio twathiaga, tukagwatanĩra na Akristiano arĩa angĩ, tugathathaiya Ngai witũ, na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩra tha na nĩ egũtũhoneria bũrũri witũ. Na arĩa twĩrĩire Ngai maũndũ tũkareka kũmahingia, no ũkorwo twarĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ tũrwarĩte mũno, na tũkĩaria na Ngai tũkĩmwĩra, Ngai wahonia, ndacoka kanitha-inĩ nĩngagũtungata. No rĩrĩa twahonire twacoka kanitha-inĩ tũkĩriganĩrwo. Ĩona kana hihi mwana witũ tũkĩhoya Ngai nĩgetha ahĩtũke kĩgeranio, na tũkĩra Mwathani Mwathani nĩtũgakũhe kĩheo rĩrĩa mwana witũ akahĩtũka kĩgeranio. Na mwana nĩ ahĩtũkire, no nĩ twariganĩirwo nĩ ũrĩa twerire Ngai. Ona kana tũgĩthaitha Ngai nĩ ũndũ wa mathĩna ma mĩciĩ itũ, na Mwathani agĩũka na agĩthondeka maũndũ marĩa mahĩtanĩte, tũkĩriganĩrwo nĩ gũcoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kũmwĩra nĩ wega. Rekei tũcoke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũmũcokerie ngatho. Ona kũrĩ o hĩndĩ twanyitanagĩra na families iria tũriganĩtie nacio, iria ciĩna thĩna. Na rĩu kũrĩ andũ aingĩ mũno ona matarona gĩa kũrĩa, na tũriganĩtie nao mĩciĩ-inĩ itũ. Na kũrĩ hĩndĩ twamaceragĩra tũkamateithia na kĩndũ mangĩrĩa, no rĩu nĩ twariganĩirwo. Na nĩ kahinda kega twĩririkanie ũrĩa twekaga, tũcoke kũrĩ andũ acio, bamĩrĩ icio,
tumateithie na twamateithia utungata ucio no ta Ngai twateithia na Mwathani nĩ agũtũiguĩra tha. Ĩyo na kana rĩngĩ hihi twandĩkĩtwo mawabici ma thirikari na kwĩ hĩndĩ twarutaga wĩra ũtungata mwega mũno tũgateithagia andũ a Ngai, no gwĩkinya handũ tũkĩambĩrĩria kũmetia mahaki, tũkĩanjia kũmera rehei mahaki nĩgetha tũmũteithie, tukiuma nja ya mũbango wa thirikari. Nĩ kahinda kega rĩu tũcoke tũririkane ũrĩa twatungataga andũ aitũ tũtakũmetia mahaki, nĩgetha Ngai witũ atũiguĩre tha etĩkĩre gũtũrathima. Ũmũthĩ nĩ tuona magongona mekwo haha, nĩtuma na igongona rĩa gũkũra ciana, na rĩngĩ nĩ tũriganagĩrwo atĩ ũngĩkaheo first born, mwana ũcio ndatuĩkaga waku nginya rĩrĩa ũkamũkũra. Ũke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũmũkũre na njĩra ya kũheana kĩheo, ũheane kĩheo ũcokerio mwana ũcio waku, rĩu nĩ atuĩka waku. Nĩ tũikaraga na ciana citũ mĩciĩ-inĩ itũ tũriganĩirwo atĩ nĩ cia Ngai, tũtirĩ tũracikũra. Rekei tũcoke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai atĩ twathomerwo nĩ mũtungatĩri haha atĩ first born ya mahiũ kana ya mwana nĩ ya Ngai, nginya mũthenya ũrĩa ũkamũkũra. Wamũkũra na njĩra ya kũheana kĩheo nĩ atuĩka waku. Nĩ maũndũ maingĩ tũngĩkorwo tũriganĩirwo ta Kristiano marĩa tũbatarĩte gwĩka na nĩgetha tũkenie Ngai witũ, na nĩgetha maũndũ macio maratũkora ta bũrũri atuĩke wa gũtwehereria. Na maũndũ maya tũtingĩhota kũmeka tũtatongoretio nĩ Roho wa Ngai, no mũhaka Roho wa Ngai atũtongorie. Na nĩkĩo tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, twathoma chapter number 2, twaririkanio ũrĩa Akristiano a tene mekire. Akristiano a tene mathire o ũrĩa mathĩtwo nĩ Mwathani Jesũ Jerusalem, makĩrũgama kĩgongona-inĩ, nake Ngai akĩmaikũrũkĩria Roho Mũtheru. Na rĩrĩa maikũrũkĩirio Roho wa Ngai makĩgĩa na hinya, makĩambĩrĩria kwaria na thiomi, makĩgĩa na hinya wa kũhonania, makĩanjia kũhunjĩria andũ a Ngai makahonoka. Nĩ mũkuona rĩrĩa Bishop atũcereire gũkũ witũ, rĩrĩa ena igongona nĩ okaga agekĩra ngobia nene mũno. Angĩcũthĩrĩria ngobia ĩyo tũmĩtaga mita na gĩthũngũ, ndikũmenya Gĩkũyũ tũkũmĩta atĩa. Ngobia ĩyo ĩkoragwo ĩcoretwo ta mwaki, rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, na mahinda marĩa araruta igongona akaigĩrĩra andũ moko, ameraga nĩ ndamũhe hinya wa Roho Mũtheru nĩgetha mũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo rwa Mũkristiano. Mwaki ũcio tũheagwo nĩ Bishop nĩguo tũteithagia ta Akristiano, ũgatũririkanagia maũndũ rĩrĩa twoima nja, rĩrĩa twariganĩrwo nĩ ũhoro wa gũcoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũgatũririkania. Na tũngĩtĩkĩra mũthenya wa Kiumia tũgoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai nĩ agatũiguĩra tha, atwerũhĩrie hinya ũcio rĩngĩ, tũgĩe na hinya mwerũ wa kũhota gũthiĩ na mbere na rũgendo rwa Mũkristiano. Rekei twĩtĩkĩre gũcoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũheo hinya mwerũ, tũhote gwĩka maũndũ marĩa
tubatie gwika na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Nĩ kũrĩ andũ amwe mathondekaga igongona mĩciĩ-inĩ yao, ũgakora mũndũ nĩ athondeka rumu ĩmwe, akoiga rumu ĩyo ti ya wĩra ũngĩ, nĩ rumu ya mahoya. Ĩyo ndĩtonyaga rĩrĩa ngwenda kũrutĩra Ngai igongona rĩa mahoya. Ona kana biacara-inĩ ciao njĩtĩkĩte gũthiĩ na gũkũ mwena wa Naivasha, ngĩkora handũ mũndũ athondekete nyũmba ya mahoya wĩra-inĩ wake, atĩ mahinda makinya ma gũthiĩ kũhoya agatonya hau agacokeria Ngai ngatho. Nĩ wega mũkristiano tũtũgĩrie mahoya, nĩ wega gwĩtĩkĩra kũhe Ngai nabathi, angorwo nĩ handũ hau ũgacaria handũ hau ũngĩhoyagĩra, o harĩa ũngĩkorwo ũgathaitha Ngai ũkamwĩra kaũndũ. Ngai witũ nĩ arĩ tũiguaga na nĩ arĩ tũrathimaga hĩndĩ ciothe twatuĩka ehokeku. Nĩ tũragerera maũndũ maritũ, ona mbara iria tũrona cigĩthiĩ na mbere cia mabũrũri maya manene, kana gũkũ Russia na Ukraine, ũkona maũndũ mokĩte maritũ, na kaingĩ maũndũ maya nĩ makwenda kũrũgamio na njĩra ya mahoya. Na ũhoro ũcio wa akristiano gwĩtheria na gũcoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha Mwathani etĩkĩre gũtũiguĩra tha. Ũtoguo erire Solomon, watũũra ũkĩnjathĩkagĩra na niĩ ngũtũũra kanitha-inĩ ũyũ ndũre ndeithagia akristiano. Na mahinda marĩa Solomoni eherire wega-inĩ wa Ngai, noguo Israeli yatinĩkanire maita merĩ. Na nĩ mbica ya gũtuonia ciugo cia Ngai ciĩ hinya na nĩ ciama. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ngũmũthaitha twĩtĩkĩre gũthondeka ngoro citũ, twĩtĩkĩre kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa kiumia, tũgakua iheo citũ ũrĩa Ngai agatũteithia, tũgoka nacio tũthondeke kũrĩa tũthũkĩtie mĩtũrĩre-inĩ itũ, tũthaithe Ngai witũ, tũmwĩre etĩkĩre gũtũiguĩra tha na gũtũcokia wega-inĩ wake. Jesu nĩ kegaga, nĩ wenda cio waku, ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene, gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere, gĩathũmbĩ rĩa ũnjigĩire ĩrĩa ĩtabugaga, mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha, ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanũrĩre kuo, njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria, na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Ngai witũ atuĩke wa kũmũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũgũcokeria Ngai ngatho na hau twakinya, kiugo kĩa Ngai gĩgatũkinyĩra. Ngai akũrathime Vice Chairman. Tũkũrũgama na igũrũ twĩharĩrie kũheana iheo citũ cia mũhothi. Ũrĩa Ngai atũteithĩtie tũrũgame na igũrũ tũine chorus nĩgetha tũheane mĩhothi itũ.
Niwega Ngai, niwega Ngai, wega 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 muno. Niwega wega wega muno. Niwega Ngai, guturathima. Niwega Ngai, kumenyerera. Niwega Ngai, wega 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 muno. Niwega Ngai, wega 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 muno. Niwega Ngai, niwega Ngai, niwega Ngai, niwega Ngai, wega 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 muno. Niwega Ngai, wega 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 muno. Utore nagatho, niwega Ngai, oine otoranima. Niwega Ngai, wega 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 muno. Niwega Ngai, wega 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 muno. Niwega Ngai. Nitukwenda mwathani gukugatha muno rucini rwa umuthi ona tondu wa gutuhe mweke wa guka nyumba-ini yaku na guturikania horo wa gukuhiriria na gucoka thiini wa kigongona giaku mwathani. Twina ngatho ni tondu wa guturikania undu ucio mwathani. Riu kuhitukira iheo iria mwathani utuhete nitwacokia imwe mbere ya kigongona giaku mwathani. Tungiguthaitha uthi na mbere na gutwikira hinya kuri mawira maria turutaga ma o muthenya tukonaga uteithio witu Ngai witu ona tukonaga cia ugana cio thiini wa kigongona giaku. Acio mwathani twaheana mahinda maya witikira guciamukira witikire gucitheria nigetha itungatage wira uria urigocithagia ritwa riaku thiini wa kanitha uyu mwathani na kuria kungi ungituma igatungate wira waku ukegocithagia Ngai witu mwene hinya wothe. Gitue mwathani na ithuĩ mahinda maya turathime nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witu twahoya, amen. Nĩtũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũthura gũkaga gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ. Ngai aromũrathima. Twĩ mathaa-inĩ mega tũticereirwo. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũcokerie Venerable Joshua ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũthoma hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa ũkire. Nĩtũcoketie ngatho mũno ũka nĩgetha ũtũrathimithie. Ona niĩ nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ thika wanyu mũrata wakwa twambanĩirie tene kũhingũra mũrango wa gũka nĩgetha tũthome hamwe na makĩria gũtungatwo nĩ ndungata cia Ngai arĩa mahunjia. Niĩ ndathikĩrĩria mahunjio matatũ na koguo ndĩ na a larger portion. Thank you Bwana Kahara, Ngai akũrathime. Rekei tũhoe. Ngai ithe witũ, ciugo andũ aku nĩ maiguĩte. Tũma kũharĩrĩria kwa ngoro ciao na nĩgetha kĩgongona kĩa ngoro mahote gũthuthuria wega magĩũka mbere yaku. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũthuthuria Ngai ithe witũ, tũma ũhoro ũcio wa kwĩharĩria mũndũ ahoreire ũkinyanĩre na ũrikĩre ngoro-inĩ ciao. Na nĩgetha harĩa megũtũngana gĩtũngano gĩa gũtũngana nawe ngoro-inĩ ciao na methugunda ma ngoro ciao ũrĩa megwĩthugunda magakũririkana. Mwathani ũtwarane nao na mũno ũmatanahĩre no monie njĩra cia ũtana ũcio na nĩgetha magĩgũtungata Ngai mũndũ aiguage ngoro yake ĩna thayũ na ĩna gĩkeno na nĩ mũnyitaine nake. Na Ngai ithe witũ, tũgĩthondeka kĩgongona nyũmba-inĩ ĩno yaku, tũma ngoro cia andũ iria thuthĩku na ihũrĩku mũno thĩinĩ wa bũrũri
ikinyirwo nĩ wega ũcio tondũ maandĩko maku matwĩraga wega mũno atĩ nĩ andũ anini marũgamaga ithenya rĩa bũrũri na makarũgama mbere yaku na makũhoya Ngai ũkaiguĩra bũrũri wothe tha na mwega na mũũru agacoka kũrathimwo tũrahoya nĩgetha Ngai ithe witũ mathaithana na mahoya na mũcayo na gũkũhoya na gũgũthaitha kũrĩa kwĩ ngoro-inĩ cia andũ aku Jehova wĩtĩkĩre kũigua bũrũri ũurie mbura guothe na nĩgetha Mwathani indo iria imeraga igunaga mahiũ na ikaguna andũ na ikaguna indo ciothe cicoke kwarahũka na kũgĩa kĩguni kũrĩ andũ othe. Thank you Ngai, twainũka twarana na ithuĩ twĩke wega na ũrathime wĩra wa ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, wĩra mũnene na wa goro mũno, wĩkĩre riri na ngoga nĩgetha arĩa othe mekũigua magũtungata na igongona ciao makaiguaga mena ngoro ikenete na ina ngatho, na nĩ twamũneana moko-inĩ maku ma Ngai o ũrĩa mũndũ atariĩ nĩgetha Ngai amũcũthagĩrĩrie mũkĩambĩrĩria kuma nyũmba-inĩ na mũgĩthiĩ mĩciĩ-inĩ yanyu. Ngai aromũcũthagĩrĩria rĩrĩa mũreka mawĩra marĩa mũreka, aroiguaga mũcao wa ngoro cianyu na arothingaga marima marĩa matũrĩkĩte megũtũma heho ĩingĩre ngoro. Ngai ũcio ũthiũ wake wĩ riri na wĩ goro na nĩ wa mwanya, ũrotũrania na inyuĩ no ikaranie na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩtũranie na inyuĩ na gĩikaranie na inyuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe. Amen. Thank you very much, Venerable Joshua. Leo mafuku macio me harĩa thutha. Virginia no woe kamwe, Ndung'u no woe rĩa kamwe, Mwarimũ Nerius no woe kamwe kabuku, na nĩ mabuku mega na Ngai nĩ akũmũrathima tũkĩpromote wĩra wa Venerable Joshua, nĩ andĩkĩte mabuku mega mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tũheo rwĩmbo nĩgetha tũkiume. Gerai Mwathani andũ othe a gũkũ thĩ, tondũ Mwathani nĩ mwega na tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake. Ũka andũ othe tũkũngũĩre Mwathani, ũka andũ othe tũkũngũĩre Mwathani. Mwathani nĩwe mũtũmbi na tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake.